Ũrakiumagara na we ũrakiuma kũndũ gũtiganĩte, tũkĩrore ũrĩa barabara citũ igĩtariĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũkũmũrĩka Waiyaki Way, Limuru Road, Kiambu Road, kĩndũ gĩgwĩtwo Thika Road, kĩndũ gĩgwĩtwo Ngong Road na kũndũ gũgĩtiganĩte. Kamera citũ ĩmwe kwa ĩmwe igagĩtwanjĩrĩria icigo ici ũrakĩona cia kũrĩa mwena wa harĩa Lang'ata Road, harĩa Madaraka Roundabout, harĩa kĩndũ gĩgwĩtwo gũkĩnyitana na Mombasa Road na getha ũkĩhauke na Lang'ata na ũgakĩona ũrĩa hau hagĩtariĩ harĩa mwena wa roundabout ĩyo, nĩgetha we ũrakiuma na Lang'ata kana we ũrakĩingĩra na taũni kuma mĩena ĩyo na harĩa Nyayo National Stadium, ũgagĩkorwo ũgĩtarwo ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Ũguo nĩguo jamu ĩgĩtariĩ. Nakuo kũrĩa mwena wa Mombasa Road, nĩ ũrona ũrĩa jam ĩgĩtariĩ, he kũndũ gũkĩnyitanĩte, icigo igagĩthiĩ ikanyitana, kwĩna jam gekururia kahora mũno, gĩgacoka gĩgakĩrekania, no no ũkĩhũthĩre express way ũngĩhota gũkorwo nĩ ũgũkĩũranwo na jam ĩyo. Lusaka Road nĩ ũrona ũrĩa ĩgĩtariĩ, ĩgathiĩ ĩthiĩte Lusaka Road, kwĩna icigo irakĩnyitana ikonekana ciĩ cia yellow nginya harĩa tũgũkinya handũ hegwĩtwo Landhies Road, harĩa roundabout-inĩ. So akĩingĩra na kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Jogoo Road. Jogoo Road nĩ ĩronania iko bumper to bumper, tondũ angĩkorwo ti gwĩthiĩ ĩragĩthiĩ kahora, hena icigo inyitanĩte wega ta wega. Koguo Jogoo Road, we wĩ mwena ũcio, kũringana na ũrĩa kamera citũ iratuonia, nĩ ũrakĩona ũrĩa gũgĩtariĩ. Red ũgakĩmenya ni mwendo wa pole pole, wa aste aste, o kahora. He handũ ũgĩkinya Jogoo Road ĩgakĩrekania, ningĩ ũgacoka ũgakora na traffic handũ o hanini. Koguo ũguo nĩguo Jogoo Road ĩrakĩonania ĩtariĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na we ũkĩrĩ mwena ũcio ũgagĩtarwo ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Tũgagĩũka tũthiĩte nayo tũgakĩnyita harĩa handũ gwĩtwo Manyanja Road, na ũkona icigĩrĩra cia Manyanja Road nĩ inyitanĩte mũno makĩria, na tũgagĩthiĩ tũthiĩte na mbere na kĩndũ gĩgwĩtwo Outer Ring Road, barabara ĩyo ya Outer Ring, nĩgetha tũkĩrore kana nĩ ĩgũtũitĩrĩra kũrĩa mwena wa Thika Road. Outer Ring, kũringana na harĩa ndĩrakĩona, gũtirĩ na traffic nene kana gũtirĩ na ũgwati mũnene. Harĩa Kangundo Road roundabout wake na hau nĩ clear, ũgathiĩ ũthiĩte nĩ nywe, ũgathiĩ speed ĩrĩa ũkĩenda, ũkahora ũgĩkĩmenyagĩrĩra bara-inĩ. Ũgakora gĩcigo ningĩ kĩnini harĩa Outer Ring, harĩa Buru, handũ haranyitana o hanini, ũgacoka wakĩhĩtũka hau nĩ gũthiĩ wega ta wega, gũthiĩ gũthiĩ wakinya harĩa roundabout nĩ harĩa Kariobangi, ũgakĩona hau naho nĩ harakorwo hakĩnyitana, he ũrĩa hagĩtariĩ kuna shikana na hagĩkorwo hanyitanĩte mũno makĩria. Outer Ring Road ũgagĩcoka ũgakĩhĩtũka nayo na ũgagĩkorwo ũgĩkĩthiĩ wega ata wega, pole pole, ũkahora. He handũ ũgũkora jam harĩa, he handũ ĩnyitanĩte o kidogo, ũgakĩgĩa na wetereri nginya ũgakĩhĩtũka ho. Ningĩ ũgagĩũka harĩa, ũgakĩona naho harĩa baba dogo kidogo inashikana, na ũgakĩhĩtũka hau, ũgathiĩ ũthiĩte wega ta wega. Outer Ring ũgathiĩ ũgakiumĩrĩra kũrĩa mwena wa All Soaps, kũrĩa mwena wa Thika Road, ũgagĩthiũrũrũka hau ũgakĩona ũrĩa hagĩtariĩ. Na Thika Road nĩ tũrakĩona ũrĩa gĩtariĩ, nĩ kũrĩ na icigo irakĩgucia mũno kana iragĩthiĩ mwendo wa pole pole, o kahora o kahora, no wagĩkĩhĩtũka gĩcigo kĩu ũgakĩona jam nayo nĩ ĩrarekania hau. Tuma hau tũhũthĩre rĩu barabara ya Thika Road tũgĩkĩingĩra mwena wa gĩcigo kana mwena wa Nairobi. Nĩ ũrakĩona Thika Road ũrĩa ĩgĩtariĩ, na we ũkĩrĩ mwena wa Thika Road, at least harĩa tũrakĩona haha icigĩrĩra-inĩ cia Garden City, kũu nĩ kũronania gũtikĩrĩ na ũgwati mũnene. Hena gĩcigĩrĩra kĩnyitanĩte o hanini ũgoka ũkĩte, koguo nĩ ũrakĩona ũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo sorry, Embu Nairobi Highway kana kĩndũ gĩgwĩtwo Thika Road gĩgĩtariĩ. Nĩguo ikũrũka gũthiĩ wega ta wega tũkĩte, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka na kana tũgĩkĩingĩra mwena wa gwĩtwo CBD, tũgathiĩ tũthiĩte wega ta wega. Jamu nĩ ũka ũkĩmĩkora, ũgagĩũka ũkamĩũka ũmĩcũthĩrĩirie, mũkarehana nayo na mũkanjarĩria nao mũthiĩte wega ta wega, mũgoka rĩu mũrorete mwena wa KCA ya University, kĩnyitanĩte wega bumper to bumper, pole pole, wakĩona ũtune ũgakĩmenya kũu ona ngari itiragĩthonga, nĩ gũthiĩ kahora o kahora o kahora. Jamu nĩ mũgũtirithania nayo ya kũrĩa mwena wa Thika Road, nĩ ũgũthiĩ nayo biũ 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 nginya harĩa mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo Gĩgwĩtwo Mũthaiga ũkĩte na ona yahĩtũka hau no ĩrakĩoneka nĩ gũthiĩ gũthiĩ. No mbere ndaya tũkĩrore nayo barabara ya Kiambu iria ciũkaga gũkĩhikania kana gũkĩnyitana na barabara ya Thika Road. Wakĩona ũrĩa nayo ĩgĩtariĩ, Kiambu Road imeshikana tena sana, bumper to bumper. So we wĩ mwena ũcio ũngĩhota gũkorwo ũgĩgĩthemana na traffic ĩyo, no ũkorwo ũgĩgĩka ũndũ mwega mũno makĩria, tondũ Kiambu Road nĩrakĩoneka nayo nĩ ĩnyitanĩte mũno makĩria, mũno makĩria ũgĩkĩ approach area cia kĩndũ gĩgũgĩtwo Mũthaiga. Ũgagĩũka ũgakĩhĩtũka harĩa Mũthaiga, barabara ĩyo ĩgakĩhikania na barabara ya Thika Road, ũgoka ũtirithanĩtie na jamu ĩyo all the way, na nĩronekana nginya harĩa mwena wa Parklands kũu no kũnyitanĩte mũno makĩria. Ĩgũka gũkũrekeria o kahora hihi harĩa icigĩrĩra-inĩ cia harĩa Murang'a Road, ũgĩkĩingĩra mwena hihi wa town, na nĩũrakĩona hihi Professor Wangari Maathai Road ũrĩa nayo ĩgĩtariĩ. Na wakĩhĩtũka hau Professor Wangari Maathai Road, nĩwakĩonania kũu gũtikĩrĩ na ũgwati mũnene, although he gĩcigĩrĩra karakĩoneka harĩa mwena wa Forest Lane karegucia kegucĩtie mũno, na harĩa mwena wa Professor Wangari Maathai Road naho gakĩgucia mũno makĩria. But after that tũgagĩũka nĩgetha tũkĩmũrĩke Limuru Road ũrĩa ĩgĩtariĩ. Limuru Road kama kawaida nĩ tũrona harĩa icigĩrĩra-inĩ cia kĩndũ gĩgwĩtwo Aga Khan, harĩa primary, harĩa thibitarĩ, harĩa thoko ya City Park, nĩrakĩoneka ĩnyitanĩte mũno makĩria ũrĩa ĩgĩkoragwo. Koguo no mũthĩ noguo ĩrakĩonania hagĩtariĩ harĩa Parklands Avenue, Fifth Parklands Avenue. Nĩwakĩona barabara ĩrĩa ikoragwo cigĩitĩrĩra nginya mwena wa barabara ĩyo ya Limuru Road, onacio nĩ irakĩoneka ziko bumper to bumper. Koguo we mwena wa Limuru Road ũka gũkorana na traffic harĩa ũguo Aga Khan. Wega ta wega tũgagĩthiĩ harĩa Forest, ũgakĩona ũrĩa ĩgĩtariĩ. Tũgathiĩ wega ta wega aya nĩgetha tũkĩmũrĩke mwena wa Ojijo, nakuo icigĩrĩra icio igĩtariĩ atĩa, na kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jinjo Road harĩa roundabout-inĩ wakĩoneka nakuo ũrĩa gwĩtariĩ. Pole pole harĩa Mũthithi Road, harĩa mwena wa Westlands, Uhuru Highway, nĩgetha tũkĩingĩre tũingĩre mwena wa CBD, tũthiĩ tũnyitanĩtie Uhuru Highway. Koguo Nairobi Expressway na nĩ wakĩona ũrĩa ĩgĩtariĩ, nĩ ũndũ ĩragĩitĩrĩra kũrĩa mwena wa Waiyaki. Waiyaki Way nĩ wakĩona ũrĩa nayo ĩgĩtariĩ, kwĩna icigĩrĩra nini kũringana na harĩa ikĩonete kamera citũ iragĩtuonia, nacio iragĩtuonia ũrĩa gwĩtariĩ. Uhuru Highway nĩ wakĩona ũrĩa ĩgĩtariĩ, gũkĩingĩra gũkũ thiĩte nayo nĩgetha ũgĩthiĩ ũkĩnyite harĩa roundabout ya Kenyatta Avenue, na nĩ wakĩona hau ũkĩ approach Kenyatta Avenue roundabout, wakĩona hakĩrĩ ũgwati-inĩ mũno makĩria wa jamu. Koguo ũngĩhota gũkorwo ũgĩthema nayo, no wĩke ũndũ wa kĩhoto nĩgetha ũgĩthemane na kĩndũ gĩgwĩtwo traffic ĩyo. Wakĩhĩtũka hau ũgathiĩ thiĩte nĩgetha tũgĩthiĩ harĩa Haile Selassie roundabout, na nĩ wakĩona hau harĩa hagĩtariĩ Haile Selassie roundabout, na gũkĩingĩra nginya kũrĩa Haile Selassie Avenue, hakĩoneka hakĩrĩ na kũnyitana kũnene mũno makĩria. Koguo nawe ũkĩrĩ mwena ũcio ũgagĩbanga ũrĩa gũkĩagĩrĩire nĩgetha ndũgakĩrwo ũkĩnyitwo nĩ mũthianĩrĩro ũcio, kana ũkĩrĩ hau ũgagĩbatara gũkorwo na kĩndũ gĩgũgĩtwo wetereri. No ũgĩthiĩ wega ta wega kũrĩa mwena wa Mombasa Road, no ũkĩhũthĩre kĩndũ gĩgwĩtwo express way. Koguo tũgakĩona ũguo nĩguo gũgĩtariĩ. Barabara citũ ikahana ũguo rũcinĩ rwa mũnjũ gũkinya harĩa Bunyala roundabout, nawe ũkĩrĩ ho waibanga ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Tũtĩkĩre tũkinyie gaturumo hau nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ. Tarĩki nĩ 24, mũthenya nĩ wa Thursday, I mean, sorry Ngai, mũthenya nĩ wa Tuesday, nĩ Thursday nyendete. Wow, mũthenya nĩ wa Tuesday na nĩ maũndũ maingĩ mũno maragĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩkĩonjera thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmarĩrĩria. Ririkana rĩu tũrorete mwaka gũkorwo ũgĩkĩinĩkĩrĩra. By the way, rĩu mweri ũyũ wathira, rĩu twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrana Merry Christmas and Happy New Year, tondũ rĩu nĩ twaingĩra thigũkũ. Ndĩrathire kũrĩa kwendagio indo, rĩu nginya no matawa maragwĩka ũũ. Anyway, haithuru mothe magĩthiaga na mbere, no nginya ũthii wa na mbere happen. Ũteti nĩ ũratetwo, Wanjikũ noguo gũkorwo agĩthondekerwo maũndũ make tondũ nĩ agĩthuranire. Maũndũ mau mothe nĩ tũkwaria. Ũteti wa kĩrĩma nĩ ũthiĩte na mbere na gũkĩhiũhia ciande. Niĩ ndĩkĩrĩ o mwarĩ wa ng'ethe, tindikĩnengerie kĩhumo gĩtang'a kĩa Mũrang'a mwaro atũtirithie tũkĩrike thĩinĩ wa ndereti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No ndĩcokerie kahinda gatakĩrĩ kũraihu tũthiĩ na mbere na gũtereta, no kwa ihinda rĩrĩ ikereka nĩ rĩa kayũ ka rũrĩrĩ gakũrie na njĩra ya gĩtĩo, ndũkae kũnyegenyũra mũtambo. kũrĩa Kiambu. Na nĩ wega ũtoguo akorwo agĩkũmenyithia nĩ atĩ tũgũkorwo tũkĩarĩra ndereti tũkĩmũrĩka maũndũ merĩ matatũ ma ũrĩa maũndũ maikarĩte thĩinĩ wa bũrũri orona thĩinĩ wa kĩrĩma. Ĩ, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya twĩ ha na tũkĩmenye kagwacĩ ka mwana ngwĩraga no nginya gagakorwo nĩ kaumbĩkĩtwo. Na kagwacĩ ka mwana ũmenye gatinengeragwo mũgeni. Nĩ tondũ rĩu rĩ, we mwana ũcio waku agũtigwo akĩrĩa kĩ na mũgeni nĩ egũthiĩ ne na akĩbange kana kana ka mũgeni nĩ gagwĩrĩ kabangwo. Okay. Tuna Mheshimiwa James Gakuya kuma Embakasi ya Rũgongo, nĩwe tugaga Embakasi North, nĩwe mũmbunge wa gĩcigo kĩu, na ti hĩndĩ akĩingĩra mbunge akoretwo kũu, koguo gwakinya nĩ maũndũ megiĩ ici gũcira nĩ tũgũkorwo tũgĩcira ta ũrĩa makoretwo magĩgĩcira. Twĩna Kĩmani wa Mwangi thĩinĩ wa studio oro nake, na nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcira nake kuma kũrĩa mwena wa Molo. Ĩ, Nairobi nĩ gwetha mbeca nĩgetha tũgagĩtaha tũgakĩinũkia. Karibuni sana. Asante Thank sana. you. Yes, Maina. Gũtirĩ na ũru mũheci, na ngwambĩrĩria na nyambe ngũnengereria mwaro ũyũ na nĩgetha tũkĩmenye Nairobi kũhana atĩa. Nguona ta dalili cikĩrĩ o njega, na gũtuĩka nĩ tũrarĩ na matanya atĩ tweharĩria mũno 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 na twagĩtheria mĩtaro mũno Nairobi. Twetereire twetereire munĩko ũyũ wa mbura. Ndirakĩmenya andũ a a meteorological kana nĩ tũkoragwo na arĩa makĩrĩ experts arĩa original kana makoragwo marĩ o nĩ tondũ rĩu magĩtwahũra na rĩu ndara no riũa. Ndokĩra no no mĩruri ya riũa, ngoria ĩ gũkũ nokuo tũraugaga munĩko. Otherwise andũ Nairobi nĩ maretereire mbura ĩyo, na ngiuge no tũrakiuga tondũ tũragĩciragia ona ithuĩ ndũĩ ona twakorwo tũrĩmaga gũkũ nĩ tũhandaga mĩtĩ. Mathukuru maitũ nĩ tũkũragia mĩtĩ na tũrambĩrĩria gũkũria mĩtĩ barabara citũ nĩgetha twĩke beautification, ona tũgĩkorwo tũkĩhana andũ marorete njĩra ĩyo ya green ya gũkorwo tũkĩ green the country. Na Nairobi ituri ciayo ndireciria kwĩna mboco nange, tondũ ndarora ngathĩti itikĩarĩtie mũno ma Nairobi. Na ngwĩciria kwĩkorwo kwĩ kũndũ kũrairie kũraire kwĩna kawonja kidogo nĩ tũkũmenya gũtana mathaa matanagĩthianga mũno. No ndiguĩte thimũ ciakwa ndacirora mũno Embakasi North, ndirona ta kwĩna ũndũ mũnene. Ngwĩtĩkĩria no ndĩmageithie na ihenya mũno na ndĩkĩmendithĩrie kiumia kĩega gĩthiĩ na mbere gĩtikũrĩte mũno, tondũ mũthenya wa Tuesday no mũthenya wa kerĩ. Na ndĩkĩmere marogĩa na kiumia kĩna umithio. Na Nairobi yothe kwa jumla ndĩkĩmere atĩ ithuĩ tũrĩ a mũhuko, nĩ wega tũkaumagara tũgataha indo ici itanacoka kũrĩa Nyandarua, itanacoka kũrĩa Meru, itanacoka kũrĩa Gĩthumo, tũgaitaha. Koguo andũ a Nairobi, ũkĩragai tene na mũtikaigage gũtirĩ mbia, tondũ andũ aya mokaga o mũthenya gũkũ, gũtirĩ hĩndĩ gũtokaga matatũ ciũkĩte gũkũ mũthenya o mũthenya. No Andũ acio nginya. mokaga na mbia. Ũguo tigai gũkoma na kũu mũkaigaga atĩ gũtirĩ na mbeca. Andũ acio ũkamatega ona kanyamũ kanini, magĩcoka kũrĩa moimire magatũtigĩra o kĩndũ. No matigatigage o to matũhũrĩrie Nairobi takataka na ti mbia. Ĩ Maina, koguo andũ akwa kũrĩa, ĩtĩkĩrai nĩ tumĩre na mũndũ ũtarĩ na kanyamũ karĩa ka hustler fund ebange ũrĩa kwĩbanga, akamenya wĩna gĩkiri gĩaku kĩmwe tu no ũinũkie mbia Nairobi. 1000 no ĩrute wĩra Nairobi, tondũ nĩ ũkũgũra gacitoko kanini na ũinũkie mbe Mbeca. Ũinũkie mbeca. Gũkũ gũtirĩ na stoko ya 20,000, ona gũtuĩka wĩra 20,000 ũkĩrĩ o kuo. No mũndũ ũtarĩ na indo nyitanu wega, ona tũnyamũ tũnini, umĩra wendie njũgũ karanga, umĩra wendie theremende, umĩra wendie matumbĩ, na icio ciothe nĩ mbia. Na ũrĩnũka na mbeca. Na tũtigatuĩke andũ a gũcagũra mawĩra, twetereire mawĩra makara matitũraga. Acha. Ĩtĩkĩrai ũguo atĩ gũtirĩ mawĩra macio, na twakorwo twĩna ndigiri twĩtĩkĩre kũgũagũa tũrute wĩra ũrĩa wĩkuo nĩgetha tũhe gĩa kũrĩa. Thank you. Aya, thank you. Nĩguo mũheci wĩnyitĩire ndahana wĩkonotete. Ndahana. Na gũtirĩ mũrĩ ũtainia rũthĩa. Ũtainie rũthĩa. Thank you. Nĩ ũhoro mũheci. Gũtirĩ nganja. Kĩmani, kwĩrwo atĩa kũrĩa mwena wa Moro? Ona tondũ no nginya ũkĩmenye mũciĩ ũhana atĩa. Ona kũrĩa mũciĩ reke njuge gũtirĩ na ũru. Maũndũ mothe no mega na andũ nĩ ega. No tũikarĩtie mũheci uga mbeca cigatahĩrwo gũkũ itanakinya gwitũ. Ĩĩ, tondũ mũgatũtigĩra kanyamũ kanini. Nĩ tondũ mũkĩũĩ rĩrĩa marenda rami rĩ, mariuga Nairobi nĩyo ĩna igoti rĩrĩa inene, nĩ tũnengere rami. Ndakariganĩrwo no nginya tũmarehere gĩa kũrĩa. Twamarehera gĩa kũrĩa no nginya marĩgĩcokia, no nginya na ithuĩ magĩtũhe cia maitho. Hatirĩ nganja. Ũguo ona ithuĩ no tũrĩkinyĩrwo nĩcio. Hatirĩ nganja. Na ndĩkiuge gũtirĩ na ũru, nĩ tũgĩũkire nĩguo tũkĩrung'a igĩrĩ ithatũ, ĩni. Thank you. Na tũkwambia na Nairobi. Yes. Tondũ mũheci, ndĩrona kwĩna maũndũ merĩ matatũ ndĩrona. Kwĩna ndeto ĩrabindirwo president aingĩrĩre tondũ kũratuĩka kwĩna leadership ĩracenjagio gũkũ Nairobi. O, na kũratuĩka andũ a Sakaja nĩo mararĩ maeherio na nĩgetha andũ arĩa maranyita mbaru deputy president makorwo makĩiyũkia tũturwa nĩguo ngathĩti ĩraria. Nĩ ĩrĩkũ ĩrauga Ũngĩthiĩ ũguo? karatathi ka namba igĩrĩ, tathi karatathi ka namba igĩrĩ. O kau ũguo. Hau ũguo nĩ ũkuona ndeto ci hau. Nĩ kũrarĩ na nĩ kũrarĩ na MCs nĩ maracenjagia marenda gũcenjia ũtongoria na kũrĩ arĩa marĩ aligned na mũndũ gwĩtwo Sakaja na kũroneka ta kũrĩ na ka division kidogo tondũ kũratuĩka president nĩ ũrabindire ũkĩingĩrĩra ndeto ĩyo nĩgetha ĩrũgame. Wa mbere reke njuge atĩ tũkoragwo na mbunge ciĩtagwo county assembly na mbunge cia county assembly nĩ cikoragwo cikĩruta wĩra independently na ndigwĩciria he handũ gavana okagĩra tondũ wĩra wa gavana nĩ executive na ndarĩ hau ku override andũ metagwo elected leaders in the what we call county assembly. Ũngĩona gavana ũkwambĩrĩria kũpok kũhana arenda gũ control andũ metagwo MCAs, ũcio nĩ gavana ũrenda gũkorwo atĩ ndekwenda andũ makorwo makĩhuhia na makĩenjoy democracy. Na njuge mahinda manakinya nĩ andũ maroraga ũtongoria ũrĩa menaguo tondũ itĩ ici ikoragwo thĩinĩ wa county assembly no ta iria ikoragwo mbunge. Tũkoragwo na either minority side na majority side. Na Nairobi ta Nairobi ũrĩa ĩhana nĩ atĩ tũtiahotire ku attain numbers to make majority, koguo tũkorwo twĩ minority. Koguo mũndũ ũrĩa tũkoragwo nake etagwo minority leader, tũgakorwo na chief whip wa minority na itihana ũguo. Na ũngĩcũthĩrĩria tondũ nĩ njũĩ ndeto ĩyo ũrĩa ĩrathiangaga nĩ ndĩramĩonaga. Ũngĩona andũ mathiĩ maikara thĩ, maikare thĩ na nĩ andũ athure, mahĩtũkie minutes maige mekwenda changes cihana ũũ, kĩama gĩtirĩ na choice, nĩ kĩagĩrĩire gwĩtĩkĩria changes icio nĩgetha andũ acio maikare kũu mena thayũ na mena democracy ĩrĩa marenda. No ndũngĩmera tondũ andũ acio me itĩ-inĩ ti gũthurwo mathurirwo nĩ mũndũ, nĩ gwendekithio mendekithirio nĩ kĩama, marũa makĩandĩkwo nĩ kĩama, makĩrwo nĩ twatũma mũndũ ũyũ na ũyũ na ũyũ ena gĩtĩ gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ gũthurwo ndathurirwo. Aca. No officially nĩ kĩagĩrĩire gwĩkwo gũthuranwo kũrĩa county thĩinĩ angĩkorwo tũtikwenda gũkorwo tũgĩkorwo kĩama gĩkĩ interfere. Ũguo nguga akorwo kĩama nĩ gĩkwenda gũkorwo biũ nĩ gĩkwenda kwĩyeheria kũ interfere ũhoro wĩgiĩ changes ta ici, gĩtĩkagĩrie andũ acio metagwo MCAs maheo mandate tondũ watho ndũgirĩtie magethurĩra andũ o ene. Na marĩkia gwĩthurĩra andũ acio, kĩama gĩtirĩ na choice no gwĩtĩkĩra leadership ĩyo ĩgakorwo nĩyo ĩrathiĩ na mbere. No leadership ĩngĩkorwo nĩ yathurirwo na ĩtuĩkaga yo ĩrĩagwo na gavana, arĩa angĩ matirĩ kanyamũ makinyagĩra, no nginya gũkĩa na ngunyano. Na ngunyano icio cioka, inegene rĩoka, nĩkĩo andũ macokanagĩra makonera tondũ twanina mwaka na nĩwathira na tũrĩ maciaro tũrona haha harĩ timu ĩno rĩ twagĩikara haha tũĩ atĩ aguo andũ matikarehe ciaca cia kuga atĩ mbara ya Sakaja na mbara ya mũndũ ũgwĩtwo Rigiji, icio no njugire nĩ side shows, itirĩ handũ irokanĩra tondũ acio na gũtirĩ mũndũ mathire kũria rũtha. Ona niĩ ndĩronire ndakorire ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere already mandĩke macainĩte maratathi na magatwara marũa macio ma kwendekithia kũgĩe na changes. Na nĩ kũrandĩkĩtwo marũa na maka confirm timu ĩno njerũ. No gavana acoka gũka tondũ arakinyire gũkũ mũthenya wa ira, nĩũĩ onake akĩrĩ ona gathauti. Noguo. Marakĩrung'a na mũndũ wĩtagwo secretary general wa kĩama kĩa UDA. Nĩkĩo nĩ a mũciĩ. Na maramba kũhana ta makwamba kũrũgamia marũa macio matikarute wĩra. No ũrĩa ngwenda kũmera nĩ atĩ democracy ndĩngĩkunĩkwo ona mũngĩendera mĩtĩ igũrũ. Koguo mwenda kaunti irute wĩra, tigai ku override counties. Allow members who are elected by the people and nominated to enjoy their independent powers. Otherwise, how do they empower, enjoy their roles angĩkorwo nĩ mũrenda kũma override? We gavana nĩ worĩraga andũ kũrĩa megũthiĩ. Aya nĩ andũ athure na mathurĩtwo tawe. Koguo niĩ ndikwenda tũkinye hau na Nairobi tũtingĩtĩkĩra ĩtuĩke kũrora hau ĩgĩrwo makũmbĩ igũrũ. Koguo ngorwo kwĩna inegene rĩthikĩrĩrio na njĩra njega na kĩhoto kĩigwo metha-inĩ, no mbeca itigacenjanie metha-inĩ tondũ ndĩronire rĩu ona andũ amwe macainĩte marũa macio maretĩrwo tũbeca harĩa Riverside nĩ gavana. Ũkerwo ũcaine affidavit withdraw uge ndwarĩ mũcemanio-inĩ ũcio. Koguo tũtikwenda kũoborainĩrwo andũ aitũ na njĩra ĩyo. Ah, na niĩ nguga atĩrĩrĩ, gavana ũrute wĩra ũrĩa wĩ waku, tigana na andũ metagwo MCA. They are elected men and women. Oho. Thank you. Na ũhoro wĩgiĩ ndeto ya Nairobi nĩ ĩkoretwo nga ĩkĩoneka ĩna interest nene mũno makĩria. Na nĩ tũkoretwo tũkĩona hau kabere nginya deputy president akiuga no nginya andũ ake a kĩrĩma marorwo gũkũ Nairobi, no kona matua mamwe maratuo nĩ governor, rĩngĩ nĩ marakĩrana na ũrĩa president, deputy president arenda. No maita maingĩ tũiguĩte president ahiũhaga kũgitĩra kana gũthaĩrĩra governor. Ũcio nĩ ũndũ ũkoretwo wĩho kwa ihinda, tondũ nĩ ũkũririkana nginya hĩndĩ MCA arĩa me aligned na governor merĩga kũrehe mbara, makiuga deputy president ndanageithia governor hĩndĩ merĩga gũcemania. Na nĩ ũndũ ũkoretwo wĩho gatagatĩ kao, tondũ nĩ kũrarĩ na mũbango wa kũ replace the minority whip no na leader wa minority in the county assembly, na mũndũ ũgwĩtwo secretary general wa kĩama nĩ arekĩte atĩ nĩ aretĩkĩrĩtie, nĩ araheanĩte marũa ma go ahead, no the president arama cancel immediately, na kũratuĩka those changes itigwĩkwo. Na ũma ũkoragwo atĩ nyũngũ yanatharũka na ĩhĩe no nginya ĩrĩtang'ũrwo. No ũrutarute ngũ riko mwaki ndũgakane mũno, no menya nyũngũ ĩhĩire no ĩrĩtang'ũrwo. Rĩu I think it's a matter of time, na governor nĩ agĩrĩirwo erwo, na Gĩthũngũ tugaga in no uncertain times, atĩ Nairobi ona gĩathanaga nĩ gwitũ, because we have the political numbers, na ti gũthaithana na deputy. Niĩ supportaga deputy president 100% atĩ Nairobi nĩ ya Gĩkũyũ. No. Ona angĩkorwo Gĩkũyũ nĩ gĩtĩkĩrire kũnengera gavana ũtarĩ Mũgĩkũyũ, ũguo ti kuga nĩ macindire their numbers. Na nokĩo kuona nginya andũ aya mara replaceagwo othe no Gĩkũyũ, atongoria erĩ na mara replaceagwo no kĩ? Gĩkũyũ. No Gĩkũyũ, because the numbers in county assembly speak for themselves. Ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ gĩa bata nĩ atĩ angĩkorwo nĩ kũrĩ na kwaga kũiguana gatagatĩ ka gavana na deputy president, na angĩkorwo nĩ kũrĩ atongoria amwe maroneka ta mararia me rungu rwa deputy president na arĩa angĩ me rungu rwa gavana, na nĩ kwagĩrĩire atongoria erĩ magĩe na gĩikaro na magĩe na kĩndũ gĩtagwo consensus. Nĩguo gũkĩgĩe na ũtongoria ũrĩa ũkĩagĩrĩire, tondũ deputy president Gachagua ena responsibility ya gũtigĩrĩra aikia kura arĩa matuire governor Sakaja governor na nĩ a gĩtarũ kĩa Mount Kenya onao no maraiguĩka, ona angĩkorwo no represented nĩ a honorable Gakuya, tondũ no amenya nake akĩrepresentĩte Gĩkũyũ kĩa Embakasi North, tondũ onokĩo kĩingĩ kũu ona mekuo. Deputy president ena right ya kũ demand fair treatment kuma kũrĩ governor, na angĩkorwo ena timu yake ĩngĩhota kũ make changes. Politics is purely about numbers. Angĩkorwo ena numbers na no ũhote gwĩka ũndũ, move on and do it, tondũ rĩrĩa ũtagakorwo na those numbers, ũrĩa ũgakorwo nacio no ageka ũrĩa ũkwendaga gwĩka atĩa, gwĩka nacio, and have no apologies. But it seems kũroneka ta governor ena hinya mũno nĩ tondũ wa the higher authority harĩa rũgongo nĩ Of tondũ course governor ena protection ya president, tondũ rĩngĩ onake president akĩrora interest, tondũ Nairobi is the capital city of the nation, ndangĩenda ningĩ kĩgĩe na power wrangles. Na rĩu ningĩ no amenya nowe mũnene kũrĩ atongoria erĩ, na nĩ egũkiuga mbai nĩ kũhorerwo, twambe tũmenye mbara irauma kũ. Onake he is within his right gwĩka ũrĩa arekire, kuga mũtikambe kũ make changes, ciambe ciĩke atĩa. Most likely all the next thing tũngĩ expect ĩke nĩ kũrora where are the differences, mbara ici irauma kũ, nĩguo aya mende gũcenjia meke atĩa. Is it nĩ wĩra maremetwo kana nĩ kũ incline kũrĩ mũndũ ũmwe? Tondũ ningĩ no menya gũkĩ incline kũrĩ mũndũ ti ihĩtia, ihĩtia nĩ kũremwo kũruta wĩra, tondũ nake no wa kĩama. Thĩna nĩ gũkorwo atĩ gavana rĩngĩ nĩ wa Azimio na inyuĩ mũkĩrĩ atongoria UDA na nĩ mũragĩcaidi nake, no tondũ hatirĩ ũndũ ta ũcio rĩ, it's a matter of differences cingĩarĩrĩrio nĩ kĩama na kũgĩe na solution. Okay. Yes. Aya, thank you. Tũgĩthiĩ na mbere no tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ hena mĩario yaragio na okay, andũ makaiga kĩama gĩkĩ ti gitũ. Okay. Ti gitũ ta o, kĩnene na ona no ikie mũhwa waku igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩrĩa tũgũkorwo twĩ nayo, na kũratuĩka thĩinĩ wa mwaka wa 2026, bũrũri wa Kenya nĩ ũgũkorwo ũhĩtũkĩtwo nĩ Uganda na Tanzania. Ha ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma wũigithia nĩ atĩ andũ aingĩ matiraigua nyota ya gũka kũ-invest gũkũ bũrũri-inĩ, marenda gũthiĩ kũ-invest mabũrũri marĩa mangĩ. Karatathi ga 15 ka ngathĩti ya People Daily nĩko kena ndeto ĩyo makĩria. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩyo nĩ tondũ mheshimiwa kamĩtĩ ĩrĩa aikarĩire nĩ ĩrahutia maũndũ ma wũigithia na wonjoria na njĩra nene mũno makĩria. Na tũrĩ hau nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ mbeca, nĩ tondũ ĩno ciringi 100,000 na iria ũgũkorwo ũkĩamũkĩra tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa thaa 1 nginya thaa 2 thimũ-inĩ yaku. M-Pesa paybill number nĩ 155 571, 155 571. Akaunti nĩ mwarĩge kiugo Kameme 99 tu, na nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 100,000. Paybill number nĩ 155 571. Warĩge kiugo Kameme, wĩkĩre ciringi 99, na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 100,000 tũkĩinĩkĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Mheshimiwa, tũgĩcoka thutha hanini harĩ mĩario ya regi tondũ hau kabere, secretary general wa kĩama arĩ Veronica Maina, na maybe korwo ũrĩa tũraria ona korwo nowe wĩho thaa ici, no korwo na ndeto ndeto ingĩ tũkoretwo tũkĩigua thĩinĩ wa kĩama itingĩhanĩka, no rĩu thaa ici tũrona ũrĩa ũtongoria wakorirwo ũgĩcenjia, na ngwĩciria hau nĩho andũ makinyaga rĩmwe makona mheshimiwa ta ona tukiuga kĩama gĩkĩ nĩ ithuĩ twĩna ũingĩ, nĩ ithuĩ twanyitire mbaru mũno na njĩra nene, nĩ ta gũkinyaga handũ tũkaiyo maiyo nĩ ũtongoria ũrĩa wĩkuo. Mbere na reke njĩre athikĩrĩria, ndĩmere atĩ ithuĩ twanyitire kĩama gĩkĩ mbaru nĩ ũndũ wa kũrĩa twaimĩte, na thutha wa gũkorwo twambatĩte o karĩma karĩma, kĩama gĩkaga democracy, na kĩama kĩngĩaga democracy nĩ gũkua gĩkuaga. Noguo wonire atĩ Jubilee ĩ kĩama kĩnene ĩrarigĩrĩria gũkorwo ge kama kanini gũkĩra kahana ka level ya Wiper, na njuge ona UDA ĩngĩaga kwĩrora wega no ĩkore ĩrĩ o hau. Koguo kĩrĩa kĩrabatarania nĩ ũrĩa democracy ĩgũkorwo ĩkĩheo mweke kĩama-inĩ. No kĩama gĩngĩtuĩka nĩ kĩa andũ fulani, gũtirĩ mũndũ ũngĩikara kũu, tondũ ndũngĩtuĩka nyaguti ya andũ atĩ we wĩra waku nĩ kwĩrwo na gũtuagĩrwo macira. Kĩama nĩ kĩagĩrĩire gũikara na mĩtaratara ya kĩama, na ta rĩu akorwo gũtigũcenjia, mweri 9 nĩ gwakorwo na ithurano cia kĩama, December, nĩgetha tũgĩe na official members arĩa mathurĩtwo nĩ raia, na tũgĩe na structure ya kĩama, na nĩgetha andũ arĩa mekwo interim, tondũ othe nĩ agũthukio, maikare kando, either makonfamwo kana mainũke. Democracy ĩyo nĩyo tũrenda kuona ũrĩa kĩama gĩkwĩ behave tũgĩka ithurano ici, tondũ ũngĩkorwo nĩ tũrabatani maũndũ ma MCAs, tũkambĩrĩria kũma override, eh, kũu nĩkuo njugaga kũmolest, eh, kũima andũ mahinya mao. Angĩkorwo nĩguo mũgũtweterera ningĩ tũthiĩ kĩama-inĩ mũtũ override ũguo, mweterere akuya mũtikamakora kũu na arĩa angĩ, tondũ akorwo democracy ĩno ndĩgũkorwo ĩkĩoneka kĩama-inĩ, na kĩama gĩtuĩke nĩ kĩa andũ ana, nĩ megũtigwo nakĩo. Koguo ndĩrenda kũmahe that early warning atĩ nĩ tũhingũre nyũmba ĩyo na kĩama tũmenye gĩtũragio nĩ democracy. No kĩngĩaga, gũtirĩ kũndũ kũrĩa tũgũthiĩ, na arũmĩrĩri a kĩama makoragwo me seconded kana makoragwo macekondetwo nĩ Wanjikũ, na koguo Wanjikũ nĩ etĩkĩrire tũthiĩ kĩama kĩu na agĩtũhe mandate na kĩama kĩu, na nĩkĩo wonire cuka wa ũrora kũndũ gwĩtagwo kĩrĩma guothe no yerũ. Yerũ ũyũ Maina no ũkĩre mũthenya ũmwe ũkore nĩ black kana ũkore nĩ green. Yes, tondũ rũciũ rũngĩkorwo atĩ na kĩama kiuge na ithuĩ nĩ twanoga, nĩ twarĩre kĩerũ, no kwarĩra. Koguo ndĩrenda kuga Ikinya rĩa gũkorwo atĩ reke democracy ĩrute wĩra na kwĩna kiumĩrĩrio ĩrĩa gũkorwo ĩgĩthiĩ na na mbere. Tondũ nĩ wagweta ũhoro wa SG warĩ kuo, ngwete ũguo njuge atĩ gũtirĩ mũndũ ũyũ ũrĩa SG arutirwo wĩra-inĩ wake, na SG ũcio menye anderivire thirikari, tondũ twambata irĩma atikaigĩrĩra thirikari yaringa rũĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa ndaraca. Acokerwo rĩu ndũkũrĩa, reke ikũrĩo nĩ angĩ. Rĩu andũ angĩ moka maharũkio hau, maheo mahinya ma SG, tũkĩheo gĩtĩ gĩtagwo gĩa chairperson. Nĩ kuga ũngĩ compare itĩ icio igĩrĩ, mahinya ma kĩama makoragwo kwĩ secretary general. Koguo SG nĩwe ũkuana, nĩwe signatory kinya wa mbia. Yes, koguo chairman nĩ mũndũ wa kwĩragwo. Mahinya make nĩ manini mũno kĩama-inĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩathũrire ona ithuĩ tũgĩikare o hau, tondũ no ithuĩ tũraderivĩte kĩama kĩu, na no ithuĩ tũrarĩire kura iria Nyingĩ. Kura iria nyingĩ. No ndũngĩgĩtwĩra atĩ rĩu ningĩ twakinya werũ mũrĩmo ũrĩa Atĩ ningĩ tũkanyiha, tũgatuĩka rĩu ona arĩa mararĩhire tũnini rĩu nĩo mekũikara hau marĩre harĩa noreire. Rĩu hakwa mwene nĩndanegenirie ũhoro ũcio haha. Oh. Na ndikwenda gũtinda ũhoro ũcio ngĩũcokerera mũno, no ti atĩ o kaũndũ nĩ tunaga kĩara na kau kangĩ gokaga tũkauna kĩara kangĩ. Ũguo ciara ciakinya 5, he andũ mũno akiuga ciaigana nĩ ciaiga Nĩ ciaigana. nĩ ciaigana. Na ithaa rĩrĩ ndikwenda tũkĩrie hau, no mamenye ona rĩu no kũmarora tũramerorera. Na wa mbere nĩ atĩ kũngĩtuĩka atĩ wĩra no gũkunĩkanio gũkunĩkanio, thabarĩ ĩyo ndĩngĩthiĩ kamaina. Aca. Thabarĩ ĩthiagwo nĩ andũ erĩ matahithanĩire ka kahiũ. No ĩngĩthiĩ nĩ andũ erĩ mahithanĩire tũhiũ, kũrĩ ũgwati. Oho. Atirĩ tũgĩthiĩ he Kĩmani wa Mwangi, mheshimiwa, tũrĩ oro hau tondũ wĩ kĩama-inĩ kĩa UDA. Thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee tũroĩ kwĩna party leader na deputy party leader. Na kwĩ hĩndĩ tũigua tũrĩga kũigua mũhwa atĩ nĩ gũgũkorwo kwĩna three deputy party leader. Koguo nĩ kuga Gachagua, tondũ kũringana na format ya UDA rĩ, no tugire party leader nĩ William Ruto, then deputy nĩ Rigathĩ wa Gachagua, deputy president. Then hĩndĩ ĩrĩa gũgũtuĩka atĩ gũkorwo kwĩna three deputy party leaders, hau naho harathiĩ atĩa? Mũtũ wa mbere, tũrarĩ kũndũ gwĩtagwo Bomas of Kenya na kũrarĩ amendment irekagwo cia kĩama, party positions na party structure, na hatirĩ kĩndũ twahĩtũkirie gĩtagwo ũguo. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ thĩinĩ wa agenda gĩtagwo ũhoro wa kũdeflate gĩtĩ kĩa deputy party leader gĩkorwo kĩna itĩ ingĩ ithatũ. Koguo atangĩkorwo ciĩkĩirwo handũ hangĩ tũtakĩrĩ, kĩama kĩrĩa gĩtagwo NDC gĩaikara thĩ, tondũ nĩkĩo gĩacenjirie mawatho. Gĩtirĩ watho no wathomirwo nĩ SG wĩgiĩ gũcenjio ta ũcio. Koguo in short, niĩ njĩtĩkĩtie gũtirĩ. Okay. Aya, thank you. Kĩmani, mũndũ amenyekaga atĩa kana amenyaga atĩa ena ũrugarĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo? You see, ũngiuga kĩama nĩ kĩanyu, nĩ kuga wĩna hinya wa gwĩka ũrĩa ũkwenda, na tondũ nĩ kwanyu na decision iria ũramĩkio nawe nĩ irahota kũgĩa na power ya gũtuĩka implemented. Na reke tuge atĩrĩrĩ, Kenya nĩ tũrĩ tendency ya gũtua atĩ kĩama nĩ kĩrĩ mwene na mwene nĩ party leader. Ũcio nĩguo ciama itiagĩrĩirwo gũkorwo atĩ kĩama nĩ synonymous na party leader. Kĩama kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩama kĩna hinya, kĩna structures ciĩna hinya, atĩ kĩama kĩu nĩkĩo kĩama. Party leader no aume mekĩre ũngĩ, no kĩama gĩke atĩa? Gĩtigwo kĩrĩ kĩama. Ũguo nĩguo kĩama kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩhana, no Kenya tiguo kũhana. Party leader nĩ akoragwo na hinya mũingĩ mũno, tondũ ta rĩu ta kĩama kĩa UDA, party leader wakĩo nĩwe president wa Kenya. Koguo despite nĩwe mũnene wa kĩama, agacoka agatuĩka nĩwe mũnene wa kĩ wa bũrũri. Koguo hinya wake ũkaingĩha kĩ ũkaingĩha makĩria, na no ahote kũ influence decisions ciĩ iria ekwenda kĩama kĩu gĩ take form ĩrĩa we ekwenda, regardless ya ũrĩa inyuĩ mwĩta ene kĩama kana mũrĩ members na NDC na arĩa angĩ othe mũgwĩka atĩa mũkwenda, tondũ nĩwe ũĩ purpose ĩrĩa arenda kĩama kĩu gĩcabu after kĩuma kũ kĩuma haha. Purpose ĩmwe ya kĩama nĩ atĩ no ũhote gũ silence andũ amwe na no ũhote kũ uplift andũ amwe, tondũ we nĩwe ũĩ mathabu marĩa ũreka kũringana na ũrĩa ũngĩenda future ĩke atĩa ĩhana. Na nĩkĩo wonaga every region nĩ ĩteng'eraga kũgĩa na kĩama kĩao, nĩ ũndũ nĩ ĩramenya ĩna kĩama kĩao no ĩhote kwĩhitha handũ na ĩkahota gũcira ĩta region na ĩkahota gwĩka maũndũ mao. No na nĩkĩo ũrona ongorwo nĩ ta UDA yenda ciama cituĩke kĩama kĩmwe rĩ, ciama ici ingĩ ona irĩ o ciama nini nĩ iregete, tondũ nĩ iramenya mũndũ nĩ aramenya wĩ ta party leader wa kĩama wĩna authority ya gũ control andũ arĩa othe maingĩrire mbunge through kĩama kĩrĩkũ. Ũngĩenda kũmenya importance ya kĩama, ona twĩna kĩama gĩtagwo UDA, nĩ atĩ ũmũthĩ ta rĩu deputy president nĩ akoretwo agĩtindĩkana mũno na gũgakorwo gũkĩrĩ ona upinzani wa nũ mũnene ũtongoragia Mount Kenya. Ũma nĩ atĩ deputy president Gachagua nĩwe kingpin wa Mount Kenya. Ona ti ũndũ wa kwarĩrĩrio. Onake akĩra gũtwĩra nĩ president. Rĩu na exactly kĩrĩa gĩgũtũma uge ũguo nake rĩ, na tũgĩkĩũrania angĩkorwo nĩ twagĩgũtuĩte we nĩwe mũnene witũ na watwĩra tiwe nĩ ũyũ rĩ, nĩ ĩrakuonia harĩa thĩna ũrĩ, tondũ kĩama gĩkĩ gĩacagũrire andũ othe Mount Kenya rĩ, tiwe party leader wakĩo. Kĩna party leader wĩtagwo President William Samoei Ruto. No. Na rĩu tondũ nĩwe president na nĩwe party leader wakĩo rĩ, ũcoke ũririkane Mount Kenya harĩa twarĩ 2022, nĩ kĩũria kĩũragio kana William Ruto nĩwe waonete kura ciothe cia Gĩkũyũ kana nĩ a His Excellency Rigathi na Ndindi Nyoro na arĩa angĩ makĩrĩ top brass ya kĩama. Na no wega ona rĩngĩ ona Mũhesh no atũteithĩrĩrie kĩũria ta kĩu, tondũ mbara ĩrĩa ĩngĩ nene ĩkoragwo ĩho nĩ atĩ angĩkorwo William Ruto nĩwe warĩ mwene Mount Kenya na andũ erĩ, ndangĩenda kũrekia that grip ĩrĩa akoretwo atĩ nĩwe ũnyitĩ, nĩwe warĩ mwene, amĩrekerie amĩheane nĩguo ningĩ 2027 tũgoka kũ negotiate na region ĩyo yarĩ yake. Koguo nĩ wega kuga atĩ to nginya andũ a Mount Kenya maume UDA magathondeke kĩama kĩao, no nĩ wega ningĩ kũmenya mwĩna kĩama kĩanyu mwĩna powers. A very good example nĩ ũrĩa kũrekĩkire ira. Korwo nĩ kwarĩ kĩama kĩa Mount Kenya gĩatongoretio nĩ Rigathĩ wa Gachagua, na nĩkĩo gĩabomete majority Nairobi, na nĩkĩo kĩramekaga changes, will yake ndĩngĩragarũrirwo nĩ mũndũ ona ũmwe ira. Those changes would have happened. No nĩwona ta andũ tuwe mwene UDA nĩ kũrĩ na authority nene kũmũkĩra, nĩkĩo na secretary general andĩkĩte marũa maratuĩkire cancelled immediately nĩ higher authority. So why wĩna kĩama nĩwe the highest authority, because you become the party leader, na gũtirĩ kwagĩa atĩ anga kĩama kĩna party leader anga ithatũ, no nĩ ũiguaga kĩama nĩ kĩagĩa deputy, tondũ mũndũ ũyũ haha igũrũ nĩwe ũrenda gwĩka atĩa, gũ control. It's very important atĩ kĩa Mount Kenya ĩgĩe na kĩama gĩkwaria, nĩguo na mwacoka mũciĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe party leader wa kĩama kĩu, netia mũcemanio gũtirĩ mũndũ ũtegũka. Ta rĩu ũmũthĩ His Excellency Gachagua angĩtia mũcemanio rĩ, na and it is an open fact, nĩ kũrĩ andũ tuonete matiroka mĩcemanio ĩyo, na nĩ kũrĩ andũ tuonete ona deputy president aumagara na abuatwo nĩ atongoria arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ andũ nĩ kũrĩ atongoria Mount Kenya matageka atĩa, ũtakamakora gĩkundi-inĩ kĩrĩkũ, no korwo nĩ a kĩama kĩmwe na deputy president, na deputy president nĩwe party leader, nĩ ekũma summon amere no nginya mũcagũre itua, mũrĩ a kĩama kana mũtirĩ a kĩ Mũtirĩ a kĩama. Mũtirĩ a kĩama, tũtirĩtanaga mũcemanio tuga tũrore na gũkũ tũka realize mũtirĩ kũ, mũtirĩ gũkũ. No ũmũthĩ no mage gũka, tondũ ona maga gũka rĩ, party leader atakĩrĩ we wĩtanire mũcemanio na nĩ deputy kĩ, deputy party leader. Koguo to have absolute authority na discipline ya members, ona arĩa maumĩte region ya gwaku, nĩ ũkwenda ũmacokanĩrĩrie in one party na ũkorwo we nĩwe party leader. Otherwise ũtarĩ ũra achieve ĩyo, there is a party leader ũngĩmera mũcemanio ũcio niĩ ndigwĩtanĩte, to nginya mũthiĩ. Mũndũ enda mũtwarwo disciplinary committee rĩ, nĩ niĩ ndĩrĩ sanction that authority. Koguo nĩ ekũmahe protection away from you. Na tũrĩ hau na, Mũhesh na nĩ ũrĩtuĩka deputy, tũrĩ hau ũguo rĩ, hena committee ĩikarĩte thĩ Naivasha ũmũthĩ nĩgetha ũke na recommendations cia mĩario ĩrĩa yathiĩ na mbere ha Bomas, na tondũ andũ aya marathurirwo maratuĩkire marĩ o iburi-inĩ rĩa UDA, kũrĩ andũ marafeel atĩ andũ arĩa me kĩama-inĩ kĩa UDA from Mount Kenya matinahota kwĩyumĩria wega kũheana recommendations cia ũrĩa mangĩenda kĩrĩma gĩkorwo gĩgĩikara, na gwatuĩka atĩ ona nĩ gũkoragwo na gũkirio gũkoragwo kuo kũnene. Ta rĩu ona gwakinya nĩ one man one shilling, gwakorwo nĩ gũkiranagio mũno, nĩ tondũ party leader angĩkiuga kaũndũ kana andũ arĩa me close to him, andũ aya angĩ a kĩrĩma nĩ tũgĩa na kũinaina mũno na tũkamaka. Wa mbere reke njuge maina gũtikoretwo kuona ũhacama mũnene, na ndingĩamba gũikara haha njikie mahiga mũno ngĩikĩria mũgathe William Ruto, tondũ nĩ ageretie gũkorwo akĩ maintain nyamũ ciĩtagwo internal democracy, no gũtiagaga mathanwa me merĩ me kĩkabu kĩmwe matiagaga kũng'ong'a gũkong'orania, na gũkong'orania kwa mathanwa ti gũkua makuaga mathanwa, mathanwa mau ti gũkua makuaga, no gũkong'orania magathondeka inegene. Ũguo kanegene kau gatigĩtuĩka nĩ haro nene, no andũ arĩa hĩndĩ ĩrĩa rĩothe andũ makoragwo me nyũmba ĩmwe, nĩ wega gwĩciria gũthiaga mũgĩthimaga na mũkamenyaga harĩa mũrĩ na mũkarora kũrĩa kũngĩ ũrĩa kũraikara na mũkamenya. Harĩa mũigĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩkũ? Ĩyo. Thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Mũngĩaga gũikara mũkĩkaga evaluation icio, mũkorwo ona nĩ mwabutirwo, nĩ mwahũrirwo kabuti na mũkiumĩra. Na njuge harĩa tũkinyĩte, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ nĩ atũtirĩrĩire wega akĩrĩma, tondũ nĩ akoretwo forcefully atindĩkanĩte ona tũgakorwo atĩ nĩ twachivĩte o ganyamũ. Tũtirĩ, tũtingiuga atĩ tũrĩ ũtheri so far. Kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kũrangĩra kĩrĩa twĩ nakĩo, ona kũdemand makĩria, tondũ tũtingiuga nĩ twaigania na arĩa angĩ no maraciona. Koguo ona kĩrĩa gĩtigaru thito, no wega gũkorwo twĩna thauti ya tũtirĩ tũraigania, ona onakorwo tũkĩrĩ na kanyamũ twĩ nako. Na njuge atĩ maũndũ marĩa mararĩrĩrio kũrĩa Naivasha, mũnene wa bũrũri rĩrĩa twĩrĩga nyamũ ĩtagwo PG kũndũ gwĩtagwo Ikuru, nĩ twarĩrĩria ũhoro wa nyamũ ĩtagwo one man one shilling, na agĩũka in the open na akiuga ndarabinga ũhoro ũcio. Na nyamũ ĩyo ĩkĩrehwo ĩhana bill thĩinĩ wa bunge. Ndikwenda gũkorwo harĩa ĩkinyĩte thaa ici, no nĩ njũĩ ĩ thĩinĩ wa process, na ndĩreciria at a later stage nyamũ ĩno ĩgwĩtwo bilateral recommendation ciao cioka, no ĩcarĩrio handũ thĩinĩ wa bunge harĩa cierĩ ikamarĩ together, nĩgetha recommendation cia kĩrĩa one man one vote ira recommend imarĩ ikuo nĩ mũrigo ũyũ, to cierĩ irorete nyamũ ciĩtagwo constitutional amendment, na nĩgetha tũkorwo na one constitutional amendment. Namba 2 nĩ atĩ reke njuge andũ arĩa matũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa bilateral talks, njuge nĩ andũ mena ũigĩrĩri, tondũ ndingĩ handũ ingĩnyihia mahinya ma Cecily Mbarire, na njuge mena Kimani wa Ichung'wa nĩ matũtirĩrĩire wega ta rũrĩrĩ. Na ũngĩrora maũndũ marĩa mahĩtũkĩra kana already maiguithanĩirio thaa ici, gũtirĩ maũndũ tũngiuga maya nĩ makũbeba kabira ĩno. Ũngĩrora ngorwo nĩ ta gĩtĩ kĩa official leader, kĩu nĩ national. Ũngĩrora ngorwo nĩ ta gĩtĩ gĩtagwo chief minister, nĩ national. Ũngĩrora ũhoro wa CDF, national. Ũngĩrora ũhoro wa nyamũ ciĩtagwo GAFAD, nĩ national. Ũngĩrora ũhoro wa nyamũ ciĩtagwo oversight fund ya nyamũ ĩtagwo Senate, nĩ national. Ona ũngĩrora nyamũ ĩtagwo IBC, nĩ national. Koguo hatirĩ kĩndũ ingiuga atĩ nĩ hagĩke kĩndũ gĩa kando gĩa kũrora andũ. No ũndũ ũrĩa nyendaga bũrũri wothe ũmenye nĩ atĩ ona one man one vote, it is a national issue. It's a national matter, na andũ matikamĩonage atĩ nĩ kĩrĩma, tondũ ona andũ acio angĩ mena ũingĩ wa andũ. Wathiĩ Gĩthumo ũkoraga constituency cina andũ 50,000, 70, 80 nginya 100. Wathiĩ Kamba-inĩ noguo. Na nĩguo njugaga andũ aya tumĩte kũrĩ andũ ũingĩ ũrĩrĩ, tũtige gũcũnga na tũtige gũkomerera. Tũtige kuonaga tarĩ o Mũgĩkũyũ wĩtagia nyamũ ĩrĩkũ, nyamũ ĩno ĩtagwo one man one, tondũ ũcio nĩ hinya wa kũhe mũndũ ũcio wĩna ũingĩ ũcio, tondũ ũingĩ ũcio noguo ũthuranaga na nĩguo representagwo, tondũ onakorwo twĩna geographical size ya kũ represent Kenya ta bũrũri, no mũhaka ũmenye kũrĩa nĩ thia ya representwo na nyamũ ciĩtagwo ngaco kana nĩ andũ. Na kũrĩa kwĩna andũ no nginya tũmenye atĩ mbere nene nĩ andũ, factor number one. Maũndũ macio mangĩ makutuĩka secondary. Na ngoiga it's an idea that is well thought and it's the time has come, tondũ ndigwĩciria harĩa mbathi ĩngĩ ĩgoka ĩtuĩke tũgũthiĩ twĩke nyamũ ciĩtagwo piecemeal amendment cia constitution, tũtige nyamũ ĩno nja. Twamĩtiga nja, ndikuona mĩaka ĩngĩ 5 tũgĩthiĩ another constitutional amendment. Koguo yatigwo nĩ gũtigũrĩrwo. Koguo ĩtanarengererwo nĩ tũgũtindĩkĩrĩria ũhoro ũyũ, na majority leader nĩ mũndũ ũgwĩtwo Cecily, nĩ tũkũmeta keheri-inĩ tũmorie nĩ ha tũgacinyitithania nĩgetha ĩtuĩke handcard onayo, nĩgetha kaba ĩgagĩteo yambĩrĩte ĩcirĩrĩirwo, ĩrekagwo ĩ metha igũrũ, no ndĩkarengererwo ĩtarĩ ĩrathikĩrĩrio. Yes. Na tondũ nĩ ndĩrona no marahingũrire, ndĩrona rĩu mahingũrire, maratiga, matigĩte nyamũ gwĩtwo issue to do with the cost of living, makĩmĩarĩrĩria mamenye arĩa marakiumia nĩ andũ. Koguo o ũguo tũroiga population, can we also consider these numbers? Ĩ tukiuga atĩrĩrĩ, o mũkĩarĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo cost of living, tũtikĩmenya nĩ ũingĩ ũrĩa ũrathiĩ ũrahinyĩrĩrĩka nĩ ũrĩkũ. Ĩ tondũ ndũngĩtwĩra kũndũ kwĩna andũ 20,000 wathiĩ gwĩka intervention cia ng'aragu, ũgwĩka intervention cikũiganana na kũrĩa kwĩna andũ 200,000? No nginya ũkamenya andũ 200,000 nyũmba icio nĩ ta cigana. Koguo ndũngĩgaya irio cia andũ acio equivalent na iria ũragaĩra andũ 20,000. Koguo mathaa macio makompio na magerie kũigananio, na tondũ nyamũ ĩyo nĩ yarehetwo nĩ wa mũcomba. Bunge nĩ ngũrora harĩa ĩkinyĩte na nĩgetha akorwo he andũ yagĩrĩ kũ revive ĩteng'ere na tũrie harĩa cierĩ cingĩcemania nĩgetha hau magomano macio tũmenye nĩ ha. No tũtingĩenda ĩtuĩke atĩ ĩgatuĩka atĩ nĩ gathabarĩ kangĩ tũkambĩrĩria. Ndeto ĩno ĩ haha metha igũrũ yarĩkia kũhĩtũka na andũ na ũhoro wathira, tondũ nyamũ ĩno ĩgũka mbunge ĩhũrĩrwo kura nĩ mbunge kana ambunge mamĩhe nyamũ ĩtagwo approval, tũtigacoka kwarĩria ndeto icio cia gatiba rĩngĩ mĩaka ta 5. Koguo anga mĩaka ĩngĩ tũgakorwo Ruto akĩinũka na ndikuona akĩhingũra bairũ ĩngĩ ya gatiba, gacunjĩ gaka gatũhĩtũka gatanatũhĩtũka twĩkinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Aha. Thank you. Expectation ciaku nĩ irĩkũ, Kĩmani wa Mwangi, igũrũ rĩgiĩ recommendations iria irathiĩ gũkorwo ikĩnengeranwo kũrĩa mwena wa Naivasha? Reke tuge issues icio ithano cikoretwo ikĩarĩrĩrio nĩ issues very important harĩ bũrũri, na nĩ maũndũ mamwe ma marĩa makoretwo magĩtũgia twĩ ta bũrũri. Na o toguo honorable auga, nĩ very important andũ mambe mamenye issue ya one man, one shilling, one vote ti nyamũ ya Mount Kenya ĩ wika, tondũ ona Mount Kenya nĩ ĩrĩ Kiambu, nĩ ĩrĩ Naikuru, nĩ ĩrĩ Meru na no ĩrĩ Nyandarua ĩtarĩ na kura cigana atĩa, nĩ ĩrĩ constituency ta Ruiru na noyo ĩrĩ constituency ta Tetu. Ko ũndũ ũyũ no ũhote kũnyitithanio wa mbere ũtuĩke nĩ agenda ya constituencies iria populous kana counties iria populous, tondũ ona Machakos nĩ county nene mũno ĩkirie gũkinyia kura citĩmĩire gũkinya kũrĩ cia Meru. Itigage kuonagwo, tondũ ona kĩrĩa gĩtũmaga ĩtuĩke resisted mũno rĩ, ĩresistagwo nĩ ũndũ nĩ yonagwo tarĩ agenda ya gũteithia andũ a Mount Kenya. Koguo korwo no macenjie strategy, marehe on board county ici ingĩ populous, ĩkorwo andũ mathiĩ nĩ marona nĩ kũrĩ ambunge a kuma Machakos maramĩ push, nĩ kũrĩ ambunge a kuma Kakamega maramĩ push, nĩ kũrĩ ambunge a kuma Siaya mara push issue ya kũ-amend. Ona nĩ matige mũno kũmĩta one shilling, one man, one vote, tondũ andũ moĩ ĩyo nĩ mantra ya Mount Kenya. Kĩũria ona kĩrĩa ndĩũragia nĩ atĩrĩrĩ, you see, national cake ĩkoragwo, I mean, national cake ĩno ĩragwo nĩ ĩgayagwo rĩ, ĩgayanagwo yahĩa, no tũtirĩ tweyũria no ũmĩrugaga, na ũngĩrora ũrĩa ũmĩrugaga rĩ, tũtirehaga ingredients ciganaine. Nairobi nĩyo ĩtũheaga mbeca iria nyingĩ mũno in the economy, ĩgacokwo nĩ Kiambu, ĩgacokwo nĩ Naikuru, ĩgacokwo nĩ Mombasa, right? Nĩ kũrĩ county ciĩho cirĩ ta inya kana ithano cirehaga 47 or 46% ya mbeca iria ciothe icollectirwo kũruga keki ĩrĩkũ. No nĩ kũrĩ county ciana gũkũ rũgongo cireha, ũiguaga atĩ irehaga 0 point, no yo ĩkĩinũka hwainĩ ĩkainũka na keki gacunjĩ karĩa kanene kũrĩ arĩa angĩ othe. Ũngĩthiĩ kaunti ya Narok rĩ, nĩ matigagĩrwo mbeca cia kĩndũ gĩgwĩtwo Masai Mara. Wathiĩ hĩndĩ ĩno president ĩrĩga gũthiĩ Kajiado, nĩ aramerire ona Amboseli nĩ ekũmanengera nĩguo matigagio. Turukana nĩ merirwo maguta maya ma kwanyu, twanjia kũgetha maguta ma kwanyu nĩ twĩmũheaga mbeca. Ona mining ciana gũkũ coast na ndũĩ nĩ matigagĩrwo twao tũnini. Kiambu tondũ ndĩrĩ mining rĩ, na nĩyo number two contributor wa mbeca ici keki ĩno ĩrugirwo yagayanwo rĩ, koguo nĩyo yũkire na mũtu ũrĩa mũingĩ mũnene wa kũruga keki rĩ, yo ĩgayagĩrwo kĩ gĩa kwĩrwo hwainĩ onawe wĩcokerie tũnini, tondũ yo ndĩkĩrĩ mining, ndĩkĩrĩ na national reserve ĩngĩkĩrwo na inyuĩ gavana wa matangi tũtũ mwarogota nĩ twanyu. Nĩ kwagĩrĩirwo kũgĩa in the formula ya kũgayana mbeca ici rĩ, nĩ kwagĩrĩirwo kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo nũ kũrehete mbeca cigana tũgĩthondeka kĩ. Koguo percentage ici igayagwo ya poverty, geographical area, ici ciothe ya population, nĩ hekwenda, my thinking, it would be far much better, tondũ population tũtigũtũra twĩ nayo. Nĩ wega twĩtĩkie twĩ ta andũ a Mount Kenya growth itũ is not the highest, noguo kwĩragwo in the next 15 years we will not be the most populous region. To nginya Twahota gũka overtake rĩngĩ ona igue Gĩkũyũ tikĩo namba ĩmwe, rĩngĩ nĩ igĩrĩ kana ithatũ. At that moment, one man, one shilling, one vote ĩgakorwo ĩkĩwaka against. No korwo nĩ twĩyũrie Gĩkũyũ na kaunti cia gwitũ, gũtirĩ hĩndĩ tũra overtake in terms of contribution ya gũthondeka keki ĩrĩkũ. Ona twanyihia namba na tũtuĩke twĩ namba igĩrĩ rĩ, Kiambu ndĩrahetũkwo nĩ Turkana kũrehe mbeca iria iracokanĩrĩrio nĩguo ciĩke atĩa, kana ĩhetũkwo nĩ Amakueni na iria ingĩ, no ĩgakorwo ĩkĩrehe mbeca kĩ nyingĩ. Kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩkĩra mũno korwo nĩ niĩ ngũrio nĩ formula ĩno ya ũgai wa mbeca, haheo a certain percentage ya kuga atĩ Nairobi nĩ ĩkũrehete 26% ya mbeca iria cikũgayanagwo harĩ harĩ mbeca ici ciothe rĩ, nĩ twambe tũtenge 30% kana 20%, tuge 20% ĩrĩa ĩkoragwo contributory effect ya counties, nĩguo ongorwo Kiambu ĩkũrehete 6% ĩkerwo nĩ ũkuoya 6% ya 30, wambe wĩigĩrie wĩcokerie tũnini nĩ ũndũ nĩwe ũkũrehete nyingĩ mũno, tondũ ona noguo gũthiaga, tondũ ona rĩ, ona korwo no tũcokanĩrĩre rĩ, ona tũkiuge nĩ shares rĩ, no maya shares igayanagwo kũringana na atĩ no ũkũrehete mbeca nyingĩ. Ũrĩa kũgĩrĩire tũingĩ. Ona kambuni ĩtagĩkoragwo ona sacco, no tũthiĩ kũvoti na tuge members nĩo voters, no ũmenye shares ciaku ongorwo nĩ ũkũigĩte mbeca nyingĩ wĩna cia kĩ. Cia nyingĩ. Koguo na ici cia kũgayana, ona tũkĩaragia one man one shilling vote, kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ gĩa bata nĩ twambe tuge ithuĩ nĩ tũkũrehete 6% gũthondeka keki ĩno, inyuĩ mũkũrehete 0.5, na kwanyu nĩ mũheagwo equalization fund atĩ anga nĩ mwatigĩtwo thutha. Ona ithuĩ harĩ ici 6 nĩ twambe tũcokerio tũnini, tondũ ona Kajiado na Narok nĩ macokeirio twao tũnini nĩ ũndũ nĩ megũkorektĩte. Aya, twambe tũkirie tũgĩcokeria nĩgetha tũcokerio na ndeto ĩno, na rĩngĩ na hau nĩho tũraiga rĩngĩ. Korwo rĩngĩ kana tũgwĩka atĩa, tondũ he maũndũ tũrona magĩkĩka matindĩkĩrĩrio na njĩra nene, tondũ tuonire atongoria Mombatha maikara thĩ, maratuĩka ona president nĩ amahe gũtũ, nĩ egũikara thĩ nao nĩgetha amathikĩrĩrie. Na ona inyuĩ mũrarĩ kũrĩa Nyĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ mũgwĩtwo. Okay, kana mũtirenda gwĩtwo. Okay, tũngĩamba gũikĩria na nĩgetha tũgĩcokereria tũtirihe haha ndereti na Mheshimiwa James Gakuya na Kimani wa Mwangi, tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ bũrũri na mũno makĩria mũciĩ ĩ kũrĩa kĩrĩma. Ũrerorera Kameme TV. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Wakurugenzi, madai kuna magic. Raundi tumefungulia magic. Karibuni. Hii ndio base ya the best local entertainment. Usijaribu. Uniwezi mimi. Sema ndrama. Yaani mom na dad wana fight na wewe kazi yako ni zodiac signs. That girl is not his daughter. Mademu wa telenovela, we got you. Na mamandem pia. Njoro iko tu sawa. Baby. We, tumefungulia Magic na Maisha Magic Plus. You can now watch your favorite local entertainment on DSTV Access and GoTV Plus. Tumefungulia Magic. Starting from the 7th of October, Maisha Magic Plus will be on DSTV Access and GoTV Plus. Nyitanagĩra na niĩ DJ Karizi Na niĩ Wangarĩ wa Macaria. O mũthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kũrehera tabarĩra wendete ya kũrekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa 4 kinya thaa 6. Ĩtia rwaku tũrũthĩe. Ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩreĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndĩreĩtire mũcemanio na Gũtiria tũratiriha ndereti tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ merĩ matatũ ma ũrĩa nyũmba ĩgũteithĩka. Ĩĩ, nĩ tondũ haha niĩ nĩ ndĩtĩtĩrithagia na ngoiga ciĩna komũ ciĩna koigwa nyina na irĩ gĩkũyũ itirĩ ũkabi. Na nde tũkwarĩrĩria ciĩgiĩ kĩrĩma nĩ atĩ nĩwe tũrahutia harĩa hothe ũkĩrĩ. Ndamenya andũ nĩ mararia ũhoro wĩgiĩ cost of living, maũndũ ti mega, ti mega, ti mega, na ndeto ĩyo noyo nĩ mũno nĩguo gũikarĩte. Biacara citũ nĩ ithũkĩte mũno makĩria, gũgwĩkwo atĩa? Macio no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩmaria, nĩ tondũ o hĩndĩ ĩrĩa tũkaigĩrĩra ngoma kũmbĩ igũrũ, ngwĩraga mũthenya ũcio norĩo mĩciĩ itũ ĩkora. Okay, reke nyambe nengerane mbeca nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa ndereti na nĩ kũhĩtũkĩra we ũthiĩte na mbere na kũnyita itemi ũgekia ciringi 99 o ta ũrĩa ngũkoretwo ngĩgũtarĩria. Na thaa ici nĩ twambe tũnengerane mbia kũrĩ mũhotani witũ aretwo Lucy Wadia. Lucy Wadia namba yake nĩ 0726 ĩkarigia na 914. We Lucy? Yo. Kwerwo atĩa? Ndĩ mwega. Wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ gwa sister yakwa no kũ Kĩnangobu. Kĩnangobu nĩ atĩa wĩkaga? Nĩ gũka njũkĩte gwa sister yakwa kũmũrehera ciana. Oh, we umĩte mwena ũrĩkũ? Gwitũ mũciĩ? Ĩĩ. Gwĩtagwo Ngorano. Oh, Ngorano. Oh, okay. So we nĩ atĩa wĩkaga we? Niĩ? Ĩĩ, na Ngorano ĩ? Eh? Niĩ ndĩ mũrĩmi. Ngorano ĩ kũ? Karatina. Oh, wĩ wa Karatina? Ĩ. Yo, nĩ wega. Rĩu rĩ, nĩwe wehotanĩra ciringi 100,000 ũmũthĩ. Ati? Ũmũthĩ nĩwe mũhotani witũ wa 100,000. Ngai, Mwathani, namenye nĩ wamenya rĩu ngũgeragia nĩ tondũ nginya ndima na mĩha gũcoka. Ũmũthĩ mũnyaka nĩ waku. Ngai, thengiũ, thengiũ, thengiũ mũno, na nĩguo mandũraga thakaga. Karibu sana. Ĩ, thengiũ mũno na Ngai Ngai atwarie Kameme TV ma. Wega mũno makĩria, tũgeithanĩrie kũu mwena wa Nyandarua ũtanacoka Ngorano. Nĩ ngũmageithi mũno. Thank you. Wamũkora kũrĩa athiĩte mĩhang'o. Ĩ, agwethaga bĩa. Nĩ wega mũno. No sisi nĩ egũka nĩgetha anengererie ũcio ũngĩ ciringi 100,000. Ndĩrenda tũtirie ndereti ĩno nĩ tondũ wa na ũguo tũrauga nĩ tondũ actually hau nĩ hakoragwo hena guoya mũno, tondũ tũiguaga atĩrĩrĩ, mheshimiwa, atĩ na andũ matanagĩrĩra atĩ hĩndĩ ĩno kũrathiĩtwo kũrĩa thagana rĩ, hĩndĩ ĩno tũreka mũcere, atĩ nĩ kũrĩ na formula andũ maigĩrĩirwo metha-inĩ, andũ akĩrĩma makĩmaka makĩrwo atĩrĩrĩ nĩ kũbatĩkwo tũrabatĩkwo in terms of population, na ũguo makĩhana ta mathiĩ slow igũrũ rĩgiĩ kũ demand keki ya mũikari wa kĩrĩma. Mũtwe wa mbere, reke njuge njohi icio ũrona Riggy akĩhũra nacio icio ũraigua njohi itarĩ njega nĩ ũgwati mũnene harĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa kĩrĩma, tondũ rũru rũtarĩ njaũ rũtitheremaga. Na njuge ũhoro wa kũhũrana na njohi icio nĩ wega mũno makĩria, tondũ nĩ ikũgiria rũrĩrĩ rũthereme. Gũtirĩ mũndũ ũmwe wagĩrĩirwo gũkorwo ategũkorwo productive na nĩ mũhe indo iria ciothe aheirwo nĩ Jehova. Na nĩ wega airĩtu aitũ matige gũtuĩka atĩ rĩu no kwĩyora meyoragĩrwo nĩ kabira ciothe, tondũ nĩ twa nyanake citũ nyingĩ nĩ ciaremirwo nĩ maũndũ maya. Na watonyana na njohi icio, ũmenye ũgĩaga kinya guoya, kinya ũketigĩra kũgĩa bamĩrĩ. Njuge atĩ na ũrĩa wĩna bamĩrĩ agatuĩka ndangĩonjorithia, tondũ rĩu akomaga rungu, na nĩ ũkĩ wĩra ũcio wa gũtheremia bamĩrĩ no ũkorirwo nĩ mũndũ ũrakoma gĩtanda. Ũguo hakĩgĩa na thĩna mũnene, na ngauga ũcio nĩ ũgwati mũnene, na nĩ ũkũrora ta andũ aya metagwo Cumarĩ. Mũndũ o mũndũrũme ena atumia anana ana na ena ciana iragũtha ikũmi ikũmi, ũguo acio no maroka gũka. Ona warora andũ a Mirembe ti hakuhĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo population. Ona harĩa tũhotagĩra andũ aya ũkamenya maina nĩ harĩa tũcokanagĩra tũgatuĩka solid, tondũ ao nĩ maremagwo nĩ kwaria rũthiomi rũmwe. Na njokeria andũ aitũ ngatho mũno, tondũ twakinya hau gũcira kĩmwe nĩ monaga kabere na makoya ikinya rĩu. Njuge nĩ wega gwĩciria rũciũ ritũ rũrĩa rwaikara na nĩ atĩa twagĩrĩire gwĩka nĩgetha rũru rũrũ rũtigatuĩke rwa kũhuka na nĩgetha rũthereme na rũkorwo no rũretahĩra, tondũ nĩ ũhoro wa ma hatirĩ nganja nĩ rũkũhĩtũkwo na rũkũhĩtũkwo ta rũrũngiĩ, tondũ nyanake iria cikĩagĩrĩire gũkorwo atĩ ikĩrehe maciaro macio, tondũ wagakuia rĩu rĩu matigũcoka gĩtanda kũruta wĩra ũcio rĩngĩ. Rĩu anake acio nao wamakora nĩo makũrĩa center-inĩ makomete kũu kĩroko tene, thaa ici ũrakora me mĩtaro, ũgakĩona kwĩna ũgwati mũnene. Na njuge atĩ maina ũndũ ũcio tiguo wagiririe nyamũ ĩno ya one man one vote yarĩrĩrio. Na njuge nĩ ngũ support mĩario ĩrĩa yario nĩ mũthuri ũyũ wa kũrĩa gũgwĩtwo Moro, na njuge atĩ nĩ wega tũrore ũndũ ona wide perspective, twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩngĩkorwo gĩ sustainable, tondũ ũrĩa ũgai wa mbeca ũhana na ũrĩa ũmũthĩ wĩigithĩtio wĩigithĩtio gĩgatiba ndũratũhe favor, tondũ ũngĩrora Nairobi ĩgenerataga more than 60% ya revenue ĩrĩa ĩcokaga ĩkagayanwo nĩ Kenya ng'ima. No korwo hena mũbango mwega, Nairobi nĩ ĩngĩtigagĩrwo 20% of these funds, nĩgetha Nairobi rĩ ũgakora ndũrakora mĩtaro ya siwa, ndũrakora barabara citarĩ rami Nairobi, tondũ nĩ capital city, ĩkaheo status ĩyo ya capital city. Na ithuothe kabira ciothe nĩ twendaga kũ enjoy twĩ Nairobi, no twathiĩ kũmĩgaĩra ya mbia tũgakundera, tũrenda ithiĩ Mandera, tũrenda mbeca icoke Turkana. Wathiĩ kũu ũkeuria nĩ kĩ kĩrakũra, na wathiĩ ũgakora ona gũtirĩ mũbango ona mũnini ũigĩrĩirwo metha igũrũ, mbeca irarorio kuo, no wathiĩ gwĩciria nĩ kĩ mekaga nacio, there is nothing you can be able to witness. Ũguo ngoiga nĩ twagĩrĩire gũthiĩ tũcoke Uniways, tũranie nĩ atĩa tũngĩka tũgĩe na ũndũ ũgũkorwo atĩ nĩ sustainable wa ũrĩa mbeca cirĩgayagwo na arĩa ma contribute gĩkabũ-inĩ rĩ, nĩ kĩ magĩrĩ gũtigĩrwo nĩgetha nao acio mahote gũkũra gũ generate icio icio kiumana kwa ũingĩ, tondũ ũngĩnjĩra mũrĩmi wa kahũa, mũrĩmi wa macani, na mũrĩmi wa iria, na mũrĩmi wa horticulture ndegũtigĩrwo nyingĩ, na no ũrabatara athiĩ endie kahũa gathiĩ ng'ambo, endie macani mathiĩ rũraya, karehe foreign exchange, acoke atuĩke atĩ we ndarĩ kĩndũ gĩgũtigara kũrĩa gwake, atĩ mĩkĩrĩti ya bara ciake ĩrĩkoragwo no mĩkĩrĩti ĩrĩa o ĩrĩa ya tene ya gũtũra ĩkĩragwo maramu, barabara ikĩrorwo cia gwĩkĩrwo rami akamba akarorwo mũno, tondũ nĩwe mũndũ ũrĩa ũrabatarania nĩgetha ahote kũgĩra kahũa karĩa gake kaumĩre, macani make moimĩre, nĩgetha ateithie mũndũ ũrĩa ũrarĩithia ng'ombe iria itaratũrehera kanyamũ thĩinĩ wa gĩkabũ. No tũngĩkinya kũ reason ũguo, tiga nĩ atĩ ũteti nĩ wĩkĩragwo mũingĩ mũno haha, na he handũ twacoreirwo o kĩambĩrĩria gĩa gũthondeka kĩondo gĩkĩ, tondũ gĩomenya gĩathondekirwo rĩrĩa twarĩ na nyamũ ĩtagwo National Accord. Koguo he handũ twairwo maiyo, na angĩkorwo he mũndũ ũmwe wakoretwo atindĩkĩte nyamũ ĩno warĩ advisor wa warĩ mũndũ wa kũrĩa North Eastern, watũmire andũ acio makorwo magĩtema gĩcunjĩ kĩnene mũno na gĩkorwo kĩharũkio thĩinĩ wa constitution. Maũndũ macio mangĩaga gũcokerwo marorwo na marorwo na kabirũ, nĩ tũgũtũra tũrĩ akundere mũno. Hĩndĩ ĩno tarĩu mwacemania, tondũ nĩ mũracemania na ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũikĩrie tũinĩkĩrĩrie rĩ, nĩ mũraragĩrĩria nĩ mũrarĩrĩria maũndũ ta macio? Nĩ tondũ onokorwo tũtirĩ na kĩama rĩ, inyuĩ andũ aingĩ arĩa aingĩ thĩinĩ wa Mount Kenya mathurĩtwo na kĩama kĩa UDA, na tuonaga andũ a North Eastern hĩndĩ ĩrĩa mwatuĩka kaũndũ kao nĩ kahutio, ona matarĩ aingĩ macokanagĩra tũkaigua nĩ kwagĩa, ndiũĩ kana nĩ mbia mamũhe mbere na maheaga. Reke tũgiuthanie atĩrĩrĩ, rĩrĩa kwagĩa na bill ĩra process kĩrĩa tũrenda rĩ, twagĩrĩire kũmĩhe ihinda ĩthiĩ stage ciao ciothe ĩrĩkĩrĩre, tondũ bill ĩkĩrĩkĩrĩra ĩtuĩkaga watho finally, na tũtikĩonete bill ĩyo ĩkinyĩte yakinya mũico ĩkaga gũtuĩka nĩ yaiyũkio ĩtuĩke watho. Koguo tũtirĩ tũragĩa na nganja gwĩciria atĩ ikinya rĩu no rĩgũthiĩ na mbere. No ngwendaga kuga ona tũkĩrũaga ũhoro wa one man one vote, this idea ya mũthuri ũyũ wa Moro nĩ more better, tondũ ĩna future Ya resources nĩ na kĩ yes, tondũ wa mũraiga. mbere kĩo kĩanyu nĩ mũrĩkĩhotaga kuongerera kũringana na kĩrĩa nĩ inyuĩ mũrahonokerio, na ũguo nĩguo twagĩrĩire kũrora na nĩgetha kaunti citũ hote gũkũra, tondũ ũngĩnjĩra kaunti ya Murang'a ĩgakorwo nĩ ĩrahota kũrehe production ya billion cigana ũna. No wathiĩ kũrora kĩrĩa ĩgayagĩrwo nĩ bilioni 4 o mwaka. Koguo wagĩrĩirwo gwĩciria kĩrĩa macontributĩte na kĩrĩa maragaĩrwo itirĩ handũ rĩcio ĩratwarana. Maũndũ macio nĩ magĩrĩire kũrorwo rĩa kerĩ, na ngwĩciria ĩyo nĩyo agenda twagĩrĩire gũtindĩka ta kĩrĩma. Na ũguo andũ a Mombatha maragomana makaria kĩmwe, makauga poti tũkwenda tũkwenda, noguo twagĩrĩire na ithuĩ tũkinye hau tuge rĩu ona ithuĩ tuiga nĩ kũrorwo, nĩ irorwo na njĩra ĩno, tondũ cingĩaga kũrorerwo rĩu haha tũkĩrĩ kuo rĩ, igakĩrorwo rĩ. Kabisa, thank you. Mahinda maitũ mainĩkĩrĩria. Kĩmani, nĩ tuge nĩ mũthenya ũyũ. Tũkĩrĩkia ningĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ very important, eh? Na wagĩrĩirwo gũkorwo ndĩrecirĩtie rĩngĩ nĩ ũgũkorwo wĩ komiti ĩno ĩrarĩrĩria maũndũ maya. You see, bursary, ciana ciothe irathoma nĩ ciana cia thirikari, na maybe honorable nĩ magĩrĩirwo kũrora kana is it possible kũ hive off bursary fund, ĩkorwo ĩ national fund, tondũ one of the things irarĩrĩrio nĩ constitutionalization ya NGCF, GAF na SOF, Senate Oversight Fund. Ko nĩ ndĩroragio nĩ kũngĩrarĩ na bursary fund ĩtuo a fund totally separate from NGCDF, icoke gũkorwo na national management nĩguo Tũtikwambia kwĩrwo No, hold vulnerable on. poor, poor more. Ona no wega, obviously, icio cia orphan vulnerable students rĩ, ona Mboga Kuya nĩ arute list ya andũ ake, auge niĩ ndĩna list ya andũ 200 kana 1,000 iria arĩa mekwendaga kũheo bursary. Ũrĩa wĩ North Eastern nĩ auge niĩ ndĩna akwa 500. Maturanĩrwo ha kitty ĩno kuma national ĩmagaĩre marĩ o nĩguo mwana wa North Eastern akaheo, akĩheo 3,000 rĩ, ona wa Nairobi akaheo ciake cigana. No angĩkorwo ona Mboga Kuyo no ũrĩheagwo ciake, akerwo harĩ 100 rĩrĩa tũkũheire ũrute bursary ũhe andũ aku, na nĩ acokete akaheo nĩ watho ndũngĩhũthĩra kitty ĩkĩrĩte handũ haigana ũna, we ciana ciake 500 rĩ, arĩcigagĩra mirioni ciake 10. No ũrĩa mirioni ciake 10 rĩ, arĩgagĩra ciana ciake 30. But if it was national, ũrĩa wa 30 na wa 500 cingĩturanĩirwo cihũrwo maita, tondũ nĩ national kitty ya ciana ciothe iria ciĩkĩte atĩa, iria nidi. Kwaga gũtũra ũguo rĩ, tũtirĩ hĩndĩ tũkaga kũigua nĩ kuma na andũ megũkinyanganaga na haha Gĩthũrai na arĩa angĩ Makĩoya megũthiĩ bursary. Makĩoya bursary, na arĩa angĩ maumĩte North Eastern maheirwo 50,000 kana 100,000, mũndũ arĩhĩrwo college fee yothe. Nĩ ndeto na nĩ ndereti tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmĩtĩtĩrithia nĩgetha andũ aitũ makorwo magĩteithĩka. Mheshimiwa, tũkĩinĩkĩrĩria. Nguga nguona kũrĩkio na ciugo icio ciarĩkĩrĩrio nĩ mũthuri wa mohoro. Njuge nĩ wega tũrore ũhoro wa kũ equalize maũndũ macio metagwo ma bursary, tondũ gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo, ciana ciothe nĩ cia Kenya. Na ĩkorwo ciana ciothe nĩ cia Kenya, reke gũtige gũkorwo gwĩ ciana iria ithomaga atĩ tarĩ cio ikoragwo na kĩhoto gĩa gũkorwo atĩ nĩ ikũ enjoy resources ciothe, atĩ ũraringĩrĩria ciana kinya ũcirĩhe scholarship kuma standard one all the way kinya college icio na kũu rũgongo. Nĩ kwagĩrĩire gũcũthĩrĩrio, tondũ mbere nĩ kũratũra Ministry of Education ĩna nyamũ ĩyo ĩtagwo bursary, no yarĩ totally misused, tondũ ndĩarutaga wĩra ũrĩa yagĩrĩire. Na njuge kũngĩoneka mĩkakati, kana tondũ maũndũ mothe nĩ kũbangwo mabangagwo, na nĩ kwagĩrĩire gũkorwo gũgĩcirio na kũplanwo ũrĩa mwana wothe wa Kenya arĩkoragwo na enjoyment ya kĩndũ gĩtagwo share yake ta mwana wa Kenya ũrĩa ũrĩa needy, the every needy child, atĩ mwana ũcio ndarĩ hĩndĩ agakorwo mũciĩ atĩ wa North Eastern e thukuru, nĩgetha andũ acio othe makorwo me across board, atĩ gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgo na wa mũgongo. Na nĩgetha harĩa tũrarora population rĩ, ũingĩ ũyũ wĩ gũkũ Nairobi to tiguo wĩ kũrĩa rĩ, wetherwo kĩhonia na ndawa na resources. Na hatirĩ njĩra ĩngĩ. Oho. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria, nĩ ndereti njega mũno makĩria ũrĩa tũgũcokia indo na mũciĩ. Na nĩ wega tũririkane ma Turkana makĩruta maguta, ithuĩ tũtũrĩte tũrutĩte maĩ na matũrĩte mokĩte gũkũ Nairobi. Na tugaga ona maĩ marĩhwo macokerio andũ a kũrĩa o ũrĩa andũ arĩa metagia magauga macokerio kanyamũ ga 10%. Onao. Ona ithuĩ nĩ tũcokerio kaunti citũ 10%. Kabisa. Na nĩgetha tũkĩgetha thikĩro na ithuĩ magucio nĩmo maguta maitũ. Hena ndeto ngwendaga twarie no tondũ wa mahinda tũtikũmĩaria, ũhoro wĩgiĩ wonjoria. Kũratuĩka tũrathiĩ tũovertakĩtwo na mheshimiwa, mũtũrĩre nĩ ũritũhire mũno, ona tũkiugaga nĩ kwega tondũ thitima ĩrameria, tũrona rĩmwe ta tũraiywo nginya ĩkĩrĩtwo. Nĩ kũũru biũ, na kũratuĩka investors nĩ kũra marora. Na ndeto ĩno tondũ wĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya trade nĩ ngũgwetha nĩgetha tũmĩarĩrĩrie wega na tũmenye tũgũteithĩka atĩa, nĩ tondũ mũgĩkũyũ no ũrathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka. Nairobi nona nĩ thire, ona tũkiuga nĩ ithuĩ aingĩ Nairobi. Ah, Nairobi kwanza tũtikĩrĩanire twaneana nginya CBD. Rĩu tũtigũcoka kũmĩta itũ. Nĩ thire yothe. Tũmĩendairie cumarĩ yothe. Aya, nĩ tũinĩkĩrĩrie tondũ nonsense mwarĩ wa ng'ethe no nginya akorwo akĩorera mũthĩgi ona cia thakara no nginya tiĩta akĩorera etha thũtere thĩinĩ wa ikĩra na nĩ maina kĩhumo ngoro gĩkĩonia ageni mũrango mũndũ nĩ ũragĩra ikũmbĩ-inĩ mũrorĩma gũkũ.